Gachakati-inĩ ka mwaka wa 1999 na mwaka wa 2004 nĩguo mũhunjia Ndeia athitangĩirwo kũiya ciana ithano thutha wake kwĩrĩkana nĩ ahenagia atumia arĩa matarĩ na ũhoti wa kũgĩa ciana. Deprive an unknown parent or guardian the lawful charge of an unnamed child alias Naomi Gilbert Ndeia. Kũhĩtũkĩra wakiri wake, Ndeia nĩ ahoete igoti arekererio na mbĩrũ, akiuga ena famĩlĩ mũrorete igũrũ ũndũ ũrĩa igoti rĩreganĩte naguo. My client is set at liberty pending the hearing and determination of this particular matter before you. Ihoya rĩake rĩregetwo nĩ igoti rĩkiuga kũringana na riboti cia hau kabere Ndeia ti mwĩhokeku. Mwaka-inĩ wa 2011 mũtumia wa Ndeia nĩ anyitĩkanire na mahĩtia ma kũiya ciana thutha wa moimĩrĩra ma thibitarĩ kuonania mwana oigaga arĩ wake ndarĩ wake na agĩtuĩrwo kĩoho kĩa mĩaka 3. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.